Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na ta uguo ukuona ndi thibitari-ini munene wa JM Rifaro guku ni tauni ya Olkalao, na umuthi tukiaririria mogaruruku maria mahanikite thiini wa thirikari cia matura ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri. Umuthi ngukorwo ngiaraniria na waziri kana minister wa ugima wa mwiri guku thiini wa kaunti ya Nyandarua niwe Daktari Juliana. Na karibu sana daktari, tuambie pengine kuhusiana na yale mambo ambayo mmekuwa mkifanya, pengine mabadiliko gani ama transformations gani ambazo mmeweza kuwa nazo katika idara ya afya katika kaunti ya Nyandarua. Karibu ni Inoro TV. Asante sana kwa wakati umenipatia kwa kuongea na kusema ile mabadiliko tumeona since devolution kama wizara ya afya. Kwa upande wa facilities zenye zinapeana huduma ya afya tumeongeza to 26 facilities. Currently we have 89 facilities in total, so for the last over 10 years we've seen an increment of 26 facilities. Pia tumeona madaktari wameongezeka, specialists wamekuwa wengi, sasa tuko na more than 15 specialists. JM iko na kama 13 na engineer which is another county referral facility tuko na specialist wanne, na tunaendelea kuongezea kwa sababu tumeungana na wizara ya afya, so hiyo imeendelea kupanuka. Pia kwa upande wa prevention tumeweka mikakati kwa sababu sasa tuko na CHPs wenye wameenda kwa household, wanawafunza jinsi ya kujilinda kutokana na magonjwa, na hiyo ni kiendelezo kizuri kwa afya. Twikurikia kuigua uge wa murugamiriri wa ruhonge rwa ugima wa mwiri guku thiini wa kaunti ya Nyandarua, riu tukorwo tukinyitanira na abitha kuma ruhonge rwa SHA tukigua ritwa riake na arutaga wira uriku na hihi ni mogaruruku mariku marikitie gwikika rungu rwa thirikari cia matura na kuma thirikari ya Kenya Kwanza yarikia kuiyukia wathani. Karibu sana Inoro TV. Rĩtwa wakwa jitagwo Paul Maina, murugamiriri wa SHA thiini wa Nyandarua. Thiini wa Nyandarua nĩ tucokanĩrĩirie maũndũ matiganĩte marĩa maratũma raia a Nyandarua mateithĩke. Akorwo nĩ kwĩyandĩkithia, nĩ tũhota kwĩyandĩkithia kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, kũrĩa thiini wa cooperative na makahota kũheo ũtungata ũcio. Fund ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ya clinical disease, na weyo gũtirĩ marĩhi yateithio mũndũ, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno no nginya ũkorwo wĩyandĩkithĩtie. Nĩ wega o mũndũ wothe ambe amenye atĩrĩrĩ, kwĩyandĩkithia thiini wa SHA hatirĩ marĩhi ona mamwe ũretio. Kwĩyandĩkithia nĩ gwa tũhũ na nĩ kwa faida nyingĩ mũno, tondũ weyandĩkithia ũndũ ũmwe nĩ ũgũteithĩka atĩrĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ iria ciĩ gũkũ thĩ hatirĩ marĩhi ũretio. Mũndũ ũrĩa ũretigĩra agĩciria hena marĩhi nĩ gacĩra kahũthũ mũno, koguo umĩra thiĩ hau hakuhĩ na thibitarĩ ya kwanyu weyandĩkithie na nĩ ũgũteithĩka, tondũ hatirĩ mũndũ ũĩ mũrimũ ũngĩũka rĩ. Weyandĩkithia SHA nĩ ũgũteithĩka. Haroni ota uguo mwakeigua mogaruruku ni maingi mekikite ruhonge-ini rwa ugima mwega wa mwiri makiria guku matura-ini, na ni ihinda riega riu muingi ukioya mweke ta uyu gukorwo ukiyandikithia thiini wa mubango uyu wa SHA, kuona ona umuthi maabitha ruhonge ruu ni magukorwo makioya mathaa maingi ma gukorwo magitariria muingi bata wa kwiyandikithia na hihi motungata maria marikoragwo makiheanwo rungu rwa mubango ucio. No gwa kahinda gaka ngucokeria mwaro studio kuma thibitari-ini munene wa JM Rifaro guku ari Olkalao kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure.